Wabici-inĩ nene ya ngwatanĩro ya aruti wĩra COTU nĩkuo kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe anyiti itemi ruhonge-ini rwa wonjoria na iganda gitaganiirio arĩ njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra kiumia gĩa ũkũria wa iganda gĩtaru-ini kĩa Afrika. Kwambatirio ikiro kwa indo iria ithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na kuriukio kwa iganda iria ciatiganiirio nĩ mamwe ma mendikithia marĩa moete gĩtĩ kĩa mbere kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Ataramu makiuga ĩno noyo njĩra ĩngĩhotithia bũrũri gũkinyanĩria kioneki gĩa Vision 2030 o ũndũ ũmwe na itugĩ inya nene cia thirikari. Kahua kau karĩa tũtuaga locally gatwaragwo nja gatarĩ processed, gatarĩ gathondeke, gagakoywo gagatwarwo bũrũri wa nanja gagathondekwo gakongerera value. No value no ndĩrateithia mkulima, value no ndĩrateithia mũrĩmi ũrĩa ũkarĩmĩte, tondũ kahua kau gagĩtua gũcoka gũkũ gacokaga na thogora ũrĩ igũrũ mũno. We need simple things. In India, they make charcoal from grass. You cut grass, you dry and carbonize and make briquettes from grass. In Kenya, grass is for cows and trees is for charcoal. So the difference is, what have they done that we have not known? Ona kuhana oro uguo, ungumania nĩ ũgwetetwo ta mũhĩnga mũnene guoka nĩ ũkũria wa iganda, amu ciĩko cia guku nĩ ikoretwo ikĩrigĩrĩria bũrũri gwĩtirio cindani mũnene wonjoria-inĩ gatagatĩ kaguo na mabũrũri mangĩ, na koguo harĩ bata mbara ya kũhũrana na ungumania ĩnyitithio thing'a. Tiga nĩ funds citahũthĩkire ũrĩa kwagĩrĩire, iganda icio no cingĩrathiĩ na mbere, iganda icio no cingĩrandĩka Kenyans, iganda icio no ingĩroya youth aitũ arĩa mararĩkia cukuru na ũhoro wa kũrũa na employment no ũthiĩ thĩ. Kũngĩkinya mendikithia maya nĩ mekũrorwo na kinyi, ataramu aya maugĩte ũndũ ũyũ nĩ ũkũnyita itemi nene harĩ ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra hamwe na harĩ ũkũria wa ũtonga wa bũrũri. Maybe it's about time that we look at that particular policy closely and see how we can use it to better the situation of our country. Let's see more innovation coming up. You can see what has happened because of the COVID-19. Has it affected us in terms of membership? Yes. So for us to survive, we need to embrace industrialization. We must participate in it. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũri wa Kang'ara.